Kigomano gĩa thikũ igĩrĩ gatagatĩ ga kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ na mbunge ya Senate kĩrehire hamwe magavana na maseneta kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ, othe magĩtanya kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa gĩkũrongoreirio gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtambũrũkia wa mahinya. Na gũkũ othe aya maiguithanirie kũnina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka magavana na maseneta kuma kũmbwo gwa thirikari cia makaunti harĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa mũingĩ na makĩria gwĩkĩra hinya ũtambũrũkia wa mahinya. A high-level meeting between the Senate and the Council of Governors be convened annually. Number 2, that the select committees of the Senate and the technical committees of the Council of Governors establish working linkages to address thematic issues and collaborate in initiating, developing and reviewing legislation. Number 3, that the Senate and the Council of Governors adopt a mutually respectful framework for the appearance of governors before Senate committees. KUGACIRITHIA, tukurithania wira, o andu wira wao, acio marute wira wa oversight na guthondeka sheria na policies na ithuĩ maturehera resources to implement wega ũrĩa kwagĩrĩire na tũrĩ mahucicaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka. Wa kwĩyumĩria harĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩ ihoya rĩa magavana kũrĩ maseneta makĩenda kumbwo watho wa kũhotithia makaunti kuoyaga ngombo nĩguo kũihũria mathenya ma kĩgĩna ũndũ ũmwe na gwĩthaitĩra kumana na gũtharara kwa motungata rĩrĩa thirikari nene yacererwo gũtũma kĩgĩna ta mũtugo. Cirinĩanagwo counties nĩ nini gũkĩrora katiba yugĩte. Ũguo nĩ twaria na senators nĩmegũthiĩ kũrora nĩgetha kũringana na division ĩrĩa ĩho akorwo ya 15% mbeca ciothe iria irauma mwena ya parastatus ĩrĩa yauma ceci na maraisi na maũndũ mothe mbeca ciothe igekĩrwo kĩondo kĩmwe ikagayũrwo kwagĩrĩire nĩgetha counties icoke kuona mbeca iria cimagĩrĩire. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kiuma kĩa mbere gatagatĩ ka magavana na maseneta kĩrongoreirie nginya njĩra cia kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka honge ici cierĩ, kũrĩa maseneta maiguithanĩirie gũthondeka watho wa kũhotithia magavana gwĩkinyagia mbere yao hatarĩ gũtharario ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo, ũndũ ũmwe na mombe watho wa gũthutũkania mawĩra gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari. Thutha wa kĩgomano gĩkĩ kanjũ ya magavana ĩtanyĩte gũkinyanĩria ũiguano na masenetors maũndũ-inĩ matiganĩte na marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ, gũkũ maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũmahotithia gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩirio ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.